Kwĩragwo matukũ nĩ ngũrĩrĩri, nakĩo gĩthurano gĩa gũcokerwo rĩu gĩatigia o thikũ nini gĩtabanio, naguo mwahũ wa NASA ũgathiĩ na mbere na kũnyitia kamba na kuga gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Ngwatanĩro ya NASA yerekeirie kambĩini ciao mwena wa Gĩthii kũrĩa itanya inene o ta mũtugo riuma gũtĩtĩrithia mũrũgamo wao wa kũgomera gĩthurano gĩkĩ. Rungu rwa mũtongoria wao Raila Odinga, atongoria maugĩte mũrũgamo wao wa kũgomera gĩthurano gĩkĩ ndũrĩ ũracenjia ona thengia wa maratathi ma gũikĩria kura gũkorwo makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Sita ni kuingia kwa gari ya kwenda Misri. Sawa sawa, sawa sawa. Biblia inasema hakuna mtu yeyote ambaye hiyo gari. Sawa sawa, sawa sawa. Ile itakuja baadaye, ile itakuja baadaye, ambayo sasa hivi nasema tayari twende gari Canada Express inatoka, mtaona. Si unasikia hiyo? Hiyo 36 hakuna nini? 26 October, no? 26 October. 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 Tusichelewe, ni lazima tuokoe taifa letu, na kuokoa taifa letu ni kutoa matamshi ya kusema 26th of October is not possible. Kũringana na atongoria aya, mĩrũrũngano yao nĩ ĩgũcokereria mũthenya wa rũciũ ũrĩa maugĩte ĩgũtabanio nginyagia mũthenya wa gĩthurano kĩa mweri 26. Kũringana na watho, kambĩini ciothe cia gĩthurano ibatiĩ gũthira mũthenya wa ũmũthĩ thaa 6. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.